Na mangiwa na Gen Z ta ithuĩ Gen Z. Angĩ na mangiwa ta ithuĩ rĩ. Na tũrakĩoneka ũthiũ nĩ ũrarega rĩ. No thaa ici kwanja rĩu ũkiumĩra andũ aingĩ maumĩra mehakĩte Colgate maitho. Yeah. Nĩgetha because tear gas is made of bro what? Etagwo bromine. No nyamũ icio cia chemistry. Cietagwo ethane, ethane, icio ciĩho ciatũmaga stacy mathiĩ toro. Yes. Nĩ ndaririkana nyamũ icio. Tũthomanga twĩ form 3. Yeah. Form 3 kana form 4 handũ hau ũguo. Form 3. Alkanes, alkynes, alkaline. One. metals. Na gĩkinya handũ tũkĩmenya nĩ itukanagio igeka atĩ. Nĩ itukanagia ikaruta mwaki. Na ingĩ ũgatukania wona wanungira kana wakunda igatuĩka ndũgũgi. Na kweragwo ũcikunywe. Kwanja mwarimũ nĩ atindaga chemistry arorete ũguo. Ona gũcũna cha. Wona koge kuhĩria kaniũrũ hau. No rwo cukuru rĩ tutanoka gũkũ maandamano-inĩ rĩ. No kwarigaga atĩrĩrĩ. He practical ciekagwo cia physics. Was it pin drop or something? Pinball. Kanyamũ keho gaikagio ũguo gatara ndagĩka. Ũrĩa karathiĩ ũguo. Gacokaga getagwo pendulum. Yes. Ũgatara mathaĩ. Ũkĩrekondaga. Nginya rĩrĩa karĩrũgama. Rĩu ũmũthĩ ndimenyaga tũtara. Mathaa macio nĩ marigaga kũrĩa mataragĩrwo. Kũrĩa mahũthĩkaga. Rĩu Ngamini yatwĩririo wega anjĩra chairman. Ũmũthĩ nĩ kũraumĩrwo. Na Ngamini ti Gen Z. Nĩ nyamũ ici iretwo millennial. Nĩ ciana hau mbere kidogo. Ciana hau gabere. Generations. Na rĩu ũngĩrora Gen Z nĩ mambĩtie 1997 to 2012. Twĩna gatiba njerũ. Na kwĩna thimũ. Ya kwĩna thimũ. Cia moko. Kwĩna maũndũ maya ma wifi. Wireless fidelity. Nĩnjũra ingĩ matiũĩ. Aingĩ mamĩoya wifi peke yake. Angĩ ona mamĩtaga wifi. Kana mũtumia wifi. Yes. Rĩu Gen Z nĩ andũ mokĩte na maũndũ maingĩ. Nginya pronunciation of terms. Yes. Creation of their own language. Ona nginya itothomaga kuma nginya Z rĩ. Ithuĩ nĩguo matiretwo Z. Maretwo Z. Z. Yes. Na Z nĩ kuga aca. Na cengi. Na cengi. Iyo Z. Yes. Yeah. Rĩu Ngamini auga ona ni nĩ ngumĩra tao. Ũmũthĩ itarakĩigua kũingĩra wĩra we nĩ akua na nduthi. Arenda gũtĩra wĩra. Ya kambĩ gwitũ rĩ. Nĩ mũndũ ũĩkaine nĩ arĩ igweta. No he kambĩ he mũndũ kona igweta. Mũno wa nduthi. Yes. He ũrĩa ũĩkaine na kũhũra scrabble. He ũngĩ nake ũĩkaine gũkua mahatha. Gũkua mahatha nĩ gũkua andũ erĩ. Twins. He andũ me bahati. Matũ nĩ gũkamoka erĩ customers. Na he ũngĩ nake ndakoragwo bahati. No ikare stage mathaa matatũ. Gũtere kuoneka nginya kahĩ gakũmũhoya lift. Gakũmũria kana nĩ arathiĩ. Ngamini nĩ part of those people. Nĩwe leader of the group. Nĩoĩkaine wega ndako bahati. Akiuga chairman, I have to go. Akinya harĩa agwĩtwo archives. Gatagatĩ ga taũni ya Nairobi. Rogĩkorwo ndũĩ Nairobi. Andũ aingĩ mũcemanagia hau. Either archives kana nyũmba ĩno ya Green Afya Center. Afya Center. Ũkoya mberi. Ona ũgĩkorwo ũrĩte mũno wĩkore hau gatagatĩ rĩ. Nĩ ũcokagwo nĩ thayũ. Yes. Ngamini akinya kuo. Nduthi hĩndĩ ũrĩa gĩtigĩte o harĩa all shops. Kuma all shops okamagoro nginya kĩrĩa taũni. Nĩgetha akĩonanie moral. Yes. Onani nake nĩ one of them. One of them. Rĩu akinya rĩ. Ndoĩ ũrĩa kũrainwo. To timo Gen Z. Timo Gen Z. Ti ũmwe waya. Yeah. Wena tũmĩaka karundo. Rĩu arĩa nĩ haraigua ũkaigua mũndũ auga gotha tena. Ngamini aragamba Hozabe. Ona aiguaga. Ona ndaugĩte cibura. Ndaramũkinyĩrĩire.
arakandwo kobi ya Bishop korogeti yaingĩra ritho ĩrĩa kwĩhakĩte ya kũringũra nyamũ ĩno arauga korogeti nĩwe kwehana metho nĩ kona kaũrũrũ we karĩa kahingũra gũkũ ũguo rĩu tia ngasi rĩrĩa ĩrambia gũikio arĩrire ahũragĩre thimũ ahũragĩre thimũ chairman ndũmanĩra Kĩmemia ngĩre Kĩmemia nĩarĩ pikabu yake Kĩmemia aumio gĩcagi amũgĩre Nairobi amũgĩre Nairobi Kĩmemia ndamũhũrĩra auga niĩ ndingĩruta wĩra wa mũthemba ũcio ona ndĩrakĩmuona mĩtandao-inĩ agĩcambithia kanitha we nĩarĩ gaturwa kanitha we nĩarĩ no nĩrakwĩigĩrĩra nĩahikanĩtie no endaga gũtuĩka chairman wa youth no kena tukana Gen Z nĩ mũndũ werĩ nĩwonaga nĩarenda gũtindĩrĩra mũno nĩ ngũtuĩka kĩa hinya rĩu Gen Z ĩramũhe lift ya kũmũkuanĩra na ndarona wega hĩndĩ ĩyo ndarona maitho matirona wega hĩndĩ ĩyo we nĩmũhe ma high five mothiũ nĩmũgeithangie kaĩ tũramũgeria mũthaiga akuĩtwo juju athiĩ gũteo mũthaiga oragia gũkũ nĩkũ gũkũ mwende nĩkũ gũkũ nĩkũ nĩ thaa 8:28